Mwana wa mĩaka 6 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩambĩrĩria thukuru mwaka tũkĩte, no kũrĩ a Njeri kuma mwena wa Majengo Thika ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩothe gĩa kwambĩrĩria thukuru. Gĩtũmi kĩnene arĩ na mwatũka ihĩndĩ-inĩ rĩake rĩa mũtwe ũrĩa ũramũcũngĩrĩria kũgwa mahinda kwa mahinda. Kũringana na aciari a Muthoni, aciarirwo atarĩ na thĩna oro wothe, no arĩ na mĩaka 2 nĩguo ambĩrĩirio nĩ gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na thabarĩ cia gwetha ũrigitani ikĩambĩrĩria. Nĩ tũtũrĩte tũmũtwarĩte thibitarĩ kũndũ na kũndũ na kinya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ aragĩra. Twamũtwarire 2016 level 5 na agĩthondekwo no ndagĩrire. Thutha wa kwanjĩrĩria mũrimũ kahora kahora akahana tarĩ kĩbaba athondekwo agacoka. Hau ningĩ agĩthiĩ akĩhĩrĩria ĩgĩtuĩka rĩu nĩ ara converse mathaa maingĩ atuĩka rĩu gwatinda wĩra no thibitarĩ. Njoki na Mĩcũkĩ maugĩte mwarĩ wao onete na akagerera maingĩ ona gũkĩra mĩaka yake, kũrĩa merĩtwo thĩna wake no ũkinye mũthia angĩthĩnjwo, makiuga ona mangĩtungumania atĩa matingĩhota gwetha mbeca iria irabatarania. Kũrĩa ũngĩenda gũtũma ũteithio waku, paybill namba nĩ 6 0 2 6 4 7. Ndũngĩthiĩ wĩra no wambire kũhang'ania na mwana. Rĩu kaingĩ mathaa ma wĩra marĩagwo nĩ mwana. Koguo mbeca ũgathũkũma mũthenya ũmwe ũgathiĩ thikũ 2 thibitarĩ. Ihoya rĩakwa kũrĩ andũ arĩa maranyĩndorera na arĩa mangĩigua kĩrĩro gĩakwa, ningĩmahe paybill namba mandeithĩrĩrie nayo. No ndwari gũkinya handũ hangĩ he mbeca ũngĩtio wone ndũngĩkinyia. Rĩu ndwari ĩyo hau ĩkinyĩte ĩ, mbeca iria cirendekana gũthondekithia mwana ũcio niĩ hakwa ma ndingĩciona. Muthoni atũraga mũciĩ marĩ na mami wao kuona ndangĩtigĩrwo mũndũ na oho abataraga gũikara rungu rwa ũbacĩrĩri mũnene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.